Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũrokire matũũra-inĩ ma Gathiga, Kĩbiko na Njatha-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete, aikari magĩteta nĩ gũthũka gwa barabara yao. Marĩ na matũkũya, aikari aya maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya kilomita 5 ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti gwĩka kambeini na ciĩranĩro itakinyanagĩra. Bara ĩno tũire tũhenetio nĩ gwakwo mĩaka ta 30 mĩthiru tũire twĩragwo no ĩgwakwo nĩ gwakwo na ndĩrĩ yakwo. Ona last time twĩrĩtwo nĩmo guokĩte maragita nĩgetha yanjie gwakwo magĩcoka makĩeherio thutha thikũ igĩrĩ tũkĩrigwo makĩeherio. Barabara ĩno rĩ twanjirie niĩ ona itanaciarwo hĩndĩ ya MP wetagwo Gatũgũta twera ekaga campaign nayo gũgĩũka Mũite gũgĩũka aingĩ MP aingĩ. Maugĩte barabara ĩno ĩkoragwo ĩrĩ gĩtango kũrĩo hĩndĩ ya mbura na hĩndĩ ya riũa mũndĩgerekaga nĩ ndoro na rũkũngũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte matũũra maya gũtigwo na thutha kĩwonjoria na biacara gũtharara, na ona thengia wao gũkorwo magĩkaĩra atongoria ao gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga. Tũroka tũraitĩrwo tũmaĩ hau tarĩ twa kũhenererio ta twĩ tũcui twa ngũkũ gũitĩrio ũguo nĩ wa macukuru. Mbura ĩracokerwo irio nĩ ona tarĩ maandamano matũ ithuothe tũngĩhana hwaiti nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Turenda tuthondekerwo rami. Makuruhanĩtie kwaga gwa gũthondekwo gwa barabara ĩno na ngucanio cia kĩũteti gatagatĩ ka atongoria ao arĩa marauga mationanaga ritho kwa ritho na maikaraga macũthanĩrĩirie nũ gũthondeka barabara ĩno. Matangĩruta wĩra wake na macukuru arute wĩra wake na nĩ tũkwenda maendeleo thĩinĩ wa bara ĩno. Na tũtikwenda mũtu ũcio atuheria natuo oke tũthondekere bara. Bara tũtirenda mũtu arokire aratũheria magana merĩ na mũtu tũtikwenda. Kuma independence bara ĩno cũcũ ũyũ witũ akũra kĩnyua rami ithuĩ tũrorete gũkũra tũkĩnyua rami maroka gũthiĩ gũtwĩtĩra bara ciana kũu moka gũkũ magatũhe mũtu tũcui tũrakua tũkaheo magana merĩ anake tũrahenereirio ngũrwe rĩu twareherwo ngũrwe tũkũrĩmĩra kũ. Nĩ morĩtie atongoria thirikari-inĩ nene na thirikari-inĩ ya kaunti kũnina ngũrani ciao cia kĩũteti na kũmatungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Bara nĩ yake tũtikwenda kũmenya atwekerere rami na matige gũcokanĩrĩria rĩu no ndauma atũikia gatagatĩ. Kwĩra wa macukuru atigane na wa matangi ahũrane na barabara ĩno na mambo ni mangapi? Ni matatu. Wa macukuru fanya kazi ya barabara ama uende nyumbani. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.